Mamwe maria tukuharĩrĩirie Inooro Thaa Ithatū. Acirithania mũgwanja igoti itũgiru marĩ na kĩbarũa gĩa gũtua nĩ mwahũrĩko wa IEBC ũkaruta wĩra cira-inĩ wa gĩthurano. I will stand firm. I will not be shaken. And the voice of the people of Kenya as expressed on the 9th of August must be respected. Raila Odinga ugĩte kĩrĩa we arenda na njĩra ya gũthiĩ igoti-inĩ nĩ kũmenya ũma ũkoniĩ gĩthurano kĩa president. There were those who are hell-bent on snatching the victory of William Samoei Ruto. And I want to say Chebukati is the hero of this election. President Muthure William Ruto augĩte gĩthurano gĩekirwo na ũtheri agĩtetera Chebukati na kũmwĩta njamba. All the materials are ready, the ballot papers are okay, everything is okay, we have the KIMS kits in place and everything is excellent. We have nothing much other than to keep security of those who are voting and those who are conducting the exercise. Na obitha IEBC na honge cia ũgitĩri matinda mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria gĩthurano kĩa rũciũ. Naru tuigire mohoro-inĩ ma Inooro Thaa Ithatū njĩtagwo Rose Wangui memereke witũ no thiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia na tũkĩambĩrĩria kũrũmĩrĩra njatũkano iria cionekanĩte gatagatĩ ka makomishon na IEBC acirithania mũgwanja igoti itũgiru marĩ na kĩbarũa gĩa gũtua nĩ mwahũrĩko wa IEBC ũrĩ na wĩira wa ma. Ũũ nĩ thutha wa ngayũkano gatagatĩ ka makomishon na IEBC kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya gũtemania wĩira mbere ya igoti itũgiru. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Muikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩbaka Wafula Chebukati na makomishona Abdigulie na Boya Molu monekete gũkorwo mwabũ-inĩ wa gũtetera atĩ komishoni ĩno nĩ yarutire wĩra ta ũrĩa yabatie. Gũkũ mwabũ wa mũnini wa muikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera, komishona Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Waderi makĩregana. Wakiri wa Cherera atetete muikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati akiuga nĩ acabithirie bomu ya kerĩ ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president tiga arĩa komishona aya moĩ maumĩrĩra marĩa managĩrĩra mabeto mandĩkĩtwo na karamu na atĩ igoti nĩ rĩagĩrĩirwo kũrora kerĩ kana mũikarĩri gĩtĩ arĩ na rũtha rwa kwanĩrĩra maumĩrĩra arĩ wiki. Mwena-inĩ wake Wafula Chebukati agĩtetera bamwe na makomishona athatũ ũgĩte kũrĩ tarĩki 15 mweri wa kanana mwaka wa 2022 nĩ abũrĩirwo thimũ nĩ maobithaa nene thirikari-inĩ arĩa nĩ bamwe na Rafael Tuju, Amos Wako na wakiri Kialo Bobu makĩũria komishoni ya IEBC ĩthoge maumĩrĩra nĩguo yenderere Raila Odinga na kwaga ũguo macũngĩrĩrie gũcokerwo gwa kĩthurano, ũndũ ũrĩa makomishona Cherera, Waderi, Nyang'aya na Masit metĩkanĩirie naguo ĩndĩ Chebukati, Gulie na Molu makĩregana naguo. Cira ũyũ ũgucĩrĩirie kĩama kĩa mawakiri makĩenda matua arata ma igoti nĩguo gũteithĩrĩria barĩ kũthathaũra maũndũ megiĩ watho marĩa nĩ bamwe na kũrora ũkinyanĩru wa wĩira, kũthathaũra kiugo kura ciothe iria ciaikirio nĩ kuga atĩa na namba ya komishona arĩa magĩrĩirwo gũkorwo kuo hĩndĩ ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president. We have raised several issues, 3 issues in fact, that we believe if the court would allow our application, then we will be able to verily assist the court in making determination on these serious 3 issues that we have raised. Rĩu kĩbarũa nĩ kũrĩ acirithania mũgwanja ma igoti itũgiru kuona nĩ mwabũrĩko ũrabeana wĩira wa ma gatagatĩ-inĩ ka makomishona ma IEBC. Kĩũria kĩnene kĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ na ngayũkano komishoni-inĩ ĩno no ũkarũgamĩrĩra IEBC igoti-inĩ itũgiru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.
Thutha wake gukuruhanio cira-ini uria utemanitio igoti-ini tugiru wa gutetia maumirira ma githurano gituro-ini kia president Rafael Tuju ni etikirite ati ni acemanirie na muikarigiti wa commission ya ithurano Wafula Chebukati ceceni-ini ya Bomas akiuga acaragia anja kuma kuri Chebukati thutha wa gukunyirwo ati form cia 34A ni ciacenjagio hindi ya utari wa kura. Hindi o iyo Tuju ni atumurite riboti ingi ya kuga ati commissioner a IEBC ni mamwethete na njira ya hitho hau kabere akiuria Chebukati kumbura kiria mendaga kuhingirio. Gatia wa Gathugo ni aratariria. Agicokia kuringana na marua maria muikariri wa commission ya ithurano na mihaka Wafula Chebukati andikire igoti tugiru cira-ini uria wambikitwo wa gutetia maumirira ma githurano kia president Rafael Tuju uria ugwetanitio cira-ini uyu augite kiria kia mutwarite ceceni-ini ya utari wa kura ya Bomas ni kugia na giikaro na urugamiriri wa commission ino thutha wake gukunyirwo ni afithaa umwe wa IEBC uhoro wigie ucenjia wa fomu imwe cia 34A. I did give an account to Mr. Gulie that there was a worry that the Form 34As were being changed, and he told me that there's nothing he can do. He is not the returning officer. Mr. Chebukati is the returning officer. So I should go and talk to Chebukati. Yet he was on the floor when there were all kinds of strange excuses. Tuju augite ni ageririe gukinyira Chebukati maita maiganona no akigirio ni afithaa aria marangeire waficiria Chebukati arutagira wira ceceni-ini ya Bomas. I did insist that nobody was going to stop me from getting into that office. I'm a Kenyan citizen and I'm not trying to do anything wrong. So I told his own security people that I also have security and you'll have to shoot me to stop me from getting in. Muthia Tuju ataririe ni ahotire gucemania na Chebukati na kumuhe mateta make ma gucenjanio kwa fomu cia 34A undu uria Tuju augite ndwatangikiirwo. Tuju akiregana na Chebukati kuga ati ni ageretie kumuhaka. Riu Tuju aroria Chebukati gutariria muingi kiria giatumite we na Tuju macemanie kieheri-ini o undu umwe na afithaa na commissioner Gulie na Moru riria mathiete gwake mucii. I want Mr. Chebukati to explain to me and to explain to Kenyans when he came to a secret location to meet with me and what was that discussion about. At least he's talked about where 10 were. What was the discussion when he came to a secret location to see me in Karen? Shiroyo wa maumirira ma president ukambiriria guthikiririo muthenya wa keri kiumia giki igoti-ini itugiru. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gatia wa Gathugo. Mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga augite no kihoto arabatara cira-ini wa gutetia maumira ma githurano kia president. Akiaria kanitha-ini wa AIC Kibra, Odinga ni okirire muikarigite wa commission ya ithurano na mihaka Wafula Chebukati ni kiria agwetete ta kwahurania commission ino na gutiga a Kenya kihingica-ini gia kurigwo kuria umauri. Julius Karitho wa Munene ni aratariria. Thikũ mũgwanja nĩcio itigarĩte itua rĩa mũthia rĩneanwo nĩ majaji mũgwanja arĩa marathukio ũritũ wa cira ũrĩa ũtemanĩtio igoti-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka ũyũ. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga arĩ ũmwe wa arĩa maratetia ũmwe wa maumĩrĩra macio augĩte ndarĩ na ũndũ ũngĩabatarĩtio nĩguo makĩria ta kĩhoto kĩa igoti kĩrĩa gĩetereirwo nĩ mamirioni ma Akenya. Mimi Raila Odinga siogopi. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa na nitarudi nyumbani. Lakini ukweli uko wapi? Mimi nina hakika sijashindwa, and therefore I will stand firm. I will not be shaken. And the voice of the people of Kenya as expressed on the 9th of August must be respected. Njatũkano-inĩ iria ciĩyumĩrĩtie wĩra-inĩ iria ũhandĩtwo nĩ mĩena ĩrĩ ya makomishona a IEBC ũtukanĩtie meciria ma Akenya kwaga kũmenya mwena ũrĩa mabatie kũmenya ũrĩ na ũma wa ndeto ĩno. Odinga akiuga nĩ kĩonereria kĩa atĩ kũrĩ na ũma mũhithĩrĩre ũrĩa ũrerete kumbũka kiumia gĩkĩ. Kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaweza kusema ati alikuwa anataka kuhongwa, nani alikuwa anataka kuhonga yeye? Na ni pesa ngapi? Na mbona haya kusema ati alikuwa anataka kuhongwa?
Alisema yeye anataka si kupigwa. Sasa anasema tio anataka kunihonga mimi. Pesa ngapi? Somebody given a responsibility to head an important commission such as IEBC. Anaweza acha tume ya uchaguzi isambaratike kwa mkono yake. Ile sarakasi tumeona wiki hii ni sarakasi ya ajabu. We have confidence in the Supreme Court. Sisi tunaenda the justice way. We are behind you baba. Na wakisema turudie kule wamesema wanakupea kura tena kwa wingi vile walikupea. Ndũmĩrĩri ĩno arutĩte arĩ kanitha-inĩ wa AIC Kibra ũrĩa mũtongoria ũyũ orĩtie arũmĩrĩri yake mageno kĩrĩrĩria. Mĩario yake ĩkinyĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ arĩa morĩtie mabũrũri ma nanja maikare haraya gwĩtĩkĩria bũrũri wa Kenya ũtuithanie thĩna waguo hatarĩ kũingĩrĩrwo. What I'm asking for as Raila Amolo Odinga is to be told the truth. And this is not just because of the elections of 2022. It's for posterity. We don't want to go into an election and see the kind of charade that we're seeing today. Sisi wote Nairobi na Kenya tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako. Mia kwa mia. We don't want to be pushed by foreigners. Our foreign friends whom we have welcomed into this country must also respect us. Let them give us space to do our things in the manner we know it best. Hii wiki muweke Mungu mbele. Muombe kila siku. Manake baba wakati huu umefanya maajabu. Umeshika mwizi mkononi. Hawezi ponyoka na uongozi wetu. Rere bũrũri wetirire na mĩto itua rĩa mũthia rĩa igoti ciĩ-inĩ rĩrĩa ũrorete gũthikĩrĩrio kiumia gĩkĩ. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩorĩtie arũmĩrĩri ake magena wetereri na mathingatithie thayũ arĩ na mwĩhoko wa atĩ itua rĩa mũthia nĩrĩgathingatithia kĩhoto kĩrĩa gĩkagwo mwena wao. Ribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa AIC Kibra, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nake President Muthure William Ruto augĩte atĩ gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũyũ wa kanana nĩgĩekirwo na ũma na oho agatetera mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno ya gĩthurano na mĩhaka Wafula Chebukati akĩmwĩta njamba. Ruto arĩtie kanitha-inĩ wa Christ the King Kadunyi, kaunti-inĩ ya Bungoma, ta ũrĩa Martin Munene aratarĩria. Batoni ya Kenya Kwanza itogoretio ni President Muthure William Ruto, munini wake Muthure Rigathi Gachagua, mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi, murunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula na atongoria angĩ kanitha-inĩ wa Christ the King Cathedral kaunti-inĩ ya Bungoma. Na gũkũndereti ya gĩthurano kĩnene ndĩnagĩrwo mweke. Atongoria aya a Kenya Kwanza makiuga gĩthurano gĩatafanirio na njĩra nginyanĩru kũringana na watho. Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi. If there is a transparent election that has been held in the Republic of Kenya, it is the one of 9th of August 2022. Regia ya uguo, President Muthure akiuga atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩwe waumirire arĩ njamba ya gĩthurano kĩu, akiuga atafanirie wĩra wake atekwenderera mwena ũmwe. He deserves our accolades because had he wavered, had he not stood firm, there were those who are hell-bent on snatching the victory of William Samoei Ruto. Bribery and blackmail and intimidation and threats and serve in accordance with public interest as a public servant. And I want to say Chebukati is the hero of this election. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya a Kenya Kwanza maugĩte nĩ marĩkanĩire atĩ Seneta Muthure wa Bungoma Moses Wetangula nĩwe ũkarirũkia bendera ya spika wa bunge ya bũrũri, ona gĩcigo kĩu nĩ kĩranyitĩte Ruto mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene, na oho kuga mena mwĩhoko igoti nĩ rĩgakindĩra ũhotani wa Ruto. Bribery, intimidation, blackmail did not sway IEBC.
we are confident that blackmail, bribery, intimidation will not sway our courts. Katika Kenya Kwanza tumesikizana. Hii Kiingereza yake mingi sana tunataka itumike pale kwa National Assembly. Sababu akili yake ni safi, Kiingereza ni safi, maono ni safi. We'll walk with you. We'll work with you. We'll support you because we know that, as you have repeatedly said, ulituambia kuja tuunde hii serikali pamoja. Ruto ni acokeirie a Kenya ngatho ni kuiga thayo mbere hindi na thutha wa githurano na kumoria guthie na mbere o uo ona thutha wa maumirira ma igoti. Even as we wait for the decision of the court, let us be vigilant, let us be peaceful, and let us ensure that we move together and avoid conflict. Handu-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ marĩkĩrĩru gũkũ ceceni makĩria ma 1,000 cia wĩikia wa kura ikĩamũkĩra indo iria irabatara cia wĩikia wa kura. Obitha mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano wa IEBC ũrĩa ũrarũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ na rũhonge rwa ũgitĩri maugĩte maũndũ mothe megiĩ meharĩrĩria nĩ marĩkĩrĩru, na Mwangi wa Maina ambĩte kambĩ mwena ũcio nĩ aratũtarĩria makĩria. Thutha wa gũtĩrio gwa gĩthurano na gũcererwo na ciumia 3, aikia a kura kaunti-inĩ ya Mombasa matigia mathaa gũthiĩ irebe-inĩ na gũcagũra gavana wao wa kerĩ. Afitha wa IEBC ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno Swalha Yusuf augĩte nĩ meharĩirie kũigana na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kumĩra kwa aikia a kura gũtuithania ateti arĩa maracindana. We have 1,041 polling stations in Mombasa County, 641,913 registered voters. So all the materials are ready, the ballot papers are okay, everything is okay. We have the KIMS kits in place and everything is excellent. We are waiting shortly in about an hour's time to dispatch our poll officials to the polling stations. Swalha augĩte maabitha amwe a IEBC arĩa mararũgamĩrĩire gĩthurano kĩnene nĩ macenjanĩtio kuma icigo iria mararũgamĩrĩire na ti othe ahe wĩra kuona no gĩturwa kĩmwe kĩrĩa kĩraikĩrio kura. During the general election we had 6 clerks, now we are using only 3 clerks, so we have enough poll officials, and in fact some are still visiting our offices requesting to be considered for these jobs. So we have enough poll officials and they were reshuffled to ensure that they were familiar to the stations, so we want to ensure that they get to new stations and meet new people. Gũkũ mĩhang'o ya ũnyagia wa indo iria ikahũthĩka iria nĩ hamwe na maratathi ma gwĩkĩria kura ũgĩthiaga na mbere, rũhonge rwa ũgitĩri rugĩte rũrĩcemba gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩekithio na njĩra ya thayũ, rĩrĩ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio ceceni-inĩ ciothe cia wĩikia wa kura. As we are concerned in preparation for these elections, we are prepared, ready for the exercise, Monday exercise. We have nothing much other than to keep security of those who are voting and those who are conducting the exercise. Kaunti ya Mombasa ĩrĩ na aikia a kura 640,913 na ĩrĩ na wodi 30 gũkũ ceceni cia wĩkĩria wa kura irĩ 1,141. Kaunti ĩno ĩrĩ na icigo mbunge 6 iria nĩ hamwe na Kisauni, Nyali, Mvita, Likoni, Changamwe na Jomvu. Ahũranĩri 7 nĩo maramereria gĩturwa gĩkĩ mata, arĩa nĩ hamwe na Hezron Awiti wa kĩama kĩa VDP, William Kingi wa kĩama kĩa PA, Daniel Kitsao ũrĩa ũrũgamĩte na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, Said Abdalla wa kĩama kĩa Usawa kwa Wote, Shafi Makazi wa kĩama kĩa Upya, gũkũ ũcindani mũnene ũkĩrĩgĩrĩrwo gatagatĩ ka Abdul Swamal Sharif Nasir wa kĩama kĩa ODM na Hassan Omar Hassan wa kĩama kĩa UDA. Gũgĩkinyeria rũciũ thinacara cia kĩroko makĩria ma aikia a kura 640 magakorwo mekinyĩtie ceceni cia gwĩkĩria kura nĩguo gũtuithania gatagatĩ ka ahũranĩri 7 no ũgũkorwo kĩmatongoria wabici-inĩ ya gavana gwa kahinda ka mĩaka 5 thutha wa ũrĩa ũrarĩho Ali Hassan Joho gũtiriha itĩna rĩake rĩa mĩaka 10 ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina. Mwena wa Kakamega, mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kaunti-inĩ ya Kakamega Joseph Ayata augĩte mĩhang'o yothe ya kũharĩria gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana mũthenya wa rũciũ arĩ hamwe na ũgitĩri nĩ irĩkĩrĩire. Kate Muthoni nĩ aratarĩria.
Kurigana na commission ya ithurano na mihaka IEBC county ya Kakamega eri na aikia akura agiri 884,551 na kore na sheshenisha wikia wakura giri 1,682 iria igayanetio ishigo-ini cia ubunge 12 iria ithondekete county ino. Kurigana na commission ya IEBC, county ya Kakamega iri na ikia akura ngiri 884,551 na kuri na sheshenisha wikia wakura ngiri 1,682 iria igayanitio gatagati ka ishigo cia ubunge 12 cia county ino. Rere aikaria county ino maratara mathaa niguo meiyumirie guthura governor uria gukorwo kimarugamirira kwa ihinda ria miaka 5 yukite. Murugamiriri wa githurano county ino Joseph Ayata augite mihango yothe nirikiriirio na indo ciothe irabatarikana igatwarwo ceceni-ini itiganite cia wikia wa kura. We are very much prepared for tomorrow's elections. We retained all the polling stations the way they were on 9th. They are the same ones we still have. Of course, we have some changes in tallying centers, but the county one we retained. We are still at Kakamega High School. Itemine ria gutigirira thayo no giteri ni wagashira county ino hindi na thutha wa githurano. Ayata augite muigana wa afitha a borithi a honge itiganite ni wongereirwo kuria borithi amwe marehetwo kuma county iria marigainie gukirikana o gicigo kia ubunge gigakorwo na ngari nya cia borithi kihura frigisheni matura-ini matiganite. There will be 2 police officers at the polling stations. And there will be 20 police officers at tallying centers. We also have police officers who are going to be on rapid deployment. We have quite a number of GSU. I think we have about 6 or so platoons, I'm not sure. Na kuona huraniria mwe agiturwa giki ni makoretwo magiteta kuri commission ya IEBC makiuga matire na mwihoko na rugamiriria mwe agithurano giki amu ni makoretwo makionekana magishemanio na ateti mugaru na watho. Ayata augite arugamiriria mwe ni mafutetwo wira na age magashenjio ceceni iria mararugamirira. We have replaced quite a number. Those that didn't do a good job, particularly those who may have filled the forms wrongly, the PSD wrongly, and even those that we may have had some intelligence that they have met some politicians. They were all been removed. Ahũranĩri turwa ngũrani ni moritio matigirire aria maramarugamira ceceni-ini cia wikia wa kura ni maramenya wira wao na ni marahũra mbica cia form 37B niguo kumenya kura iria ihetwo aria mararugamirira kuria oho moritio matigathararie thayo uria uri county-ini ino ihinda-ini riri. And we hope that whoever is coming to Kakamega to help us, to help their colleagues or give them moral support, will come in peace and live in peace. We shall close by 5 o'clock. Then after that one, we are going to start counting there and then. So I believe by around 9 o'clock, I'll be done with the exercise because it's only one position. And I don't have very many people as opposed to maybe other constituencies. Githurwa giki kia gavana wa Kakamega kiguciriria huraniri mugwanja aria ni senatorial Rauma Gĩturwa-inĩ Cleophas Malala wa tigiti wa kiama kia ANC, Fernandes Barasa wa kiama kia ODM, Cyrus Jirongo wa kiama kia UDP, Suleiman Suba wa KANU, Samuel Omuko wa Maendeleo Democratic, o hamwe na Michael Asundwa na Austin Opito aria marahuranira gĩturwa giki na tigiti wa Mondo Kiube. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kakamega, njĩtagwo Kate Muthoni. Tukomba kuhumuka o hanini tugathie kuraya ni turacokereria. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. Wewe mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. Wewe akangu sangwi. Kalo so unanjifanya ati unjui ni usuali kalo. Kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa. Nipile tu amenimbitile mala 63 tu.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tukuna grow isi hei mwetu tunini hei mwenene but siasi ndio muthenya omwe he fast grower ni ria irio na ihenya muno na yale wite ira hara muharate-ini yale yae yahuna ikomaga muharate ucio thiini koguo iri ukira yahutwa yaji na mbere kuria koguo nikyo taugire gutiri horo wa ikira miharate ge introduce machine ino ya automatic ino no itire irio hau grower iri ihuna ikome. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Madam, tunanukia poa kama asubuhi fiti. Juu with new Aerial Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Heritage Mabati Mills rĩu nĩ tũkũreheire cash and carry offers harĩ mabati na thogora mũbacĩrĩre ma gĩkĩro kĩa igũrũ matathũkagio nĩ ũgarũrũku wa rĩera na mahetũkĩtio nĩ KEBS maronekana marangi matiganĩte na ngĩnji itiganĩte. Ofa ĩno ya cash and carry ĩhana ta ũũ: galvanized mabati nĩ ciringi 330, gauge 28 nĩ 730, gauge 30 nĩ 630, box profile nĩ 520, stone coated classic and shingles nĩ 680 na light gauge steel trusses ni 260 hari o kilo. Tuhurire thimu 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kundu kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru uyu ni uhetũkĩtio ni ruhonge rwa kimabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra ni celebrity cruise ships ta the Royal Caribbean na MS C. Dimone 0703 777 Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume, so I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Aerial Liquid Hand Wash. Tofauti na poda, Aerial Liquid huyuka papo hapo na kupa mnaro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Aerial Liquid. Jaribu New Aerial Liquid Hand Wash, mnaro kamili bila mabaki. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku tũthiĩ na mbere. Aikia a kura icigo-inĩ 4 cia ũmbunge iria igatabania ithurano cia mũthenya wa Jumatatũ ĩno maratara mathatu nĩguo marike irebebe-inĩ. Meharĩrĩria nĩ marĩkĩte icigo-inĩ ciothe 4 iria nĩ Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, Kitui Rural kaunti-inĩ ya Kitui, Kacheliba na Pokot ya mũhuro kaunti-inĩ ya West Pokot, o ũndũ ũmwe na ward 2 kũrĩa ithurano itatabanirio. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Mihango ya muthenya wa kiumia icigo-inĩ 4 cia ũmbunge na wadi 2 kũrĩ maabitha commission ya ithurano na mĩhaka nĩ ya gũtigĩrĩra indo iria ciothe ikahũthĩka gĩthurano-inĩ kĩa Jumatatũ nĩ ciakinya ceceni-inĩ cia ũikia wa kura. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, maabitha a ũgitĩri magete na mũcemanio wa ũrĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano gũtigĩrĩra ũgitĩri kũrĩ maabitha a IEBC aikia kura ũndũ ũmwe na indo iria ikahũthĩka mĩhango-inĩ ĩno. I opened the palace in the presence of agents for UDA, for the KANU party, and also for the CCM party agents. So they were there, we have confirmed, we have opened the ballot papers, we have always been able to invite them. Even the offloading of the ballot papers from the lorries that was transported by the Kenya Postal Corporation, the agents were there. Commission ya IEBC nĩ ĩcenjetie ceceni nene ya ũtari wa kura kuma sekondari ya Kiribon nginyagia cukuru wa mathomo ma arutani ya Naikuru nĩguo gũtigĩrĩra arutwo a cukuru ũcio matikagagio hĩndĩ ya mĩhango ĩno. Kaunti-inĩ ya West Pokot aikia kura 58,000 nĩo makaroka irebebe-inĩ gũthura mũmbunge wa gĩcigo kĩa Pokot ya mũhuro rĩrĩ na wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kacheliba o kaunti-inĩ ĩno marĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa makanyita itemi ithurano-inĩ cia Jumatatũ. Weather isipokuwa mbaya, yani kunyesha saa zingine unajua inasumbua turnout, lakini tuna uhakika kwamba watu watatokea. Wanasiasa the candidates wamehamasisha raia watokee, na sisi pia tunajitayarisha. The 208 polling stations, kuna officers, we have patrol teams. The turning center is well catered for and everything is okay. Na kwa kaunti ya Kitui, maafitha commission ya ithurano na mĩhaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitui Rural maugĩte mĩhango ya gũtwara mathandũkũ ma gũikia kura ceceni-inĩ cia ũikia wa kura nĩ marĩkĩte nĩguo kũhotithia ikia kura 55,000 makagĩa na mweke wa gũthura mũmbunge. Process yetu inaendelea vizuri, hakuna shida zozote ambazo tumepata. Kwa hivyo tuna expect tutafungua polling station zote kwa saa 12 asubuhi. Wadi cia Nyakia ithũĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Rũgongo na kwa Njenga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya mũhuro onacio irio itari-inĩ rĩa arĩa marĩ na gĩathĩ na IEBC ithurano-inĩ cia tarĩki 29 mweri ũyũ. Kwa hivyo wasichoke, wajitokeze. Kesho kutoka saa 12 mpaka saa 11 tutakuwa kwa vituo, na ni haki yao kusema ukweli. Tuko na askari wa kutosha katika the 41 polling stations na wamekuwa briefed vile wanastahili kufanya wakati ule ambao watakuwa wakitoka. Gerifotra Inooro TV jitagwo Gathoni wa Njihia. No arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ ya Kĩbũgũ kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna gĩa ciringi 700,000 kĩrĩa gĩkũmateithia kũgathĩka mĩtaratara ya kũmenyerera rĩera o ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie, ũhũthĩri wa njiko cia kĩrĩu o ũndũ ũmwe na makara marĩa matarutaga ndogo nyingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arĩmi aya marathingatithia ta ũrĩa Karo Kinyugo Mwaura ratarĩria. Thutha wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi 700,000 iria iheanĩtwo nĩ ikundi kuma gĩtarũ kĩa Rũraya na Afrika, arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ ya Kĩbũgũ Embu nĩ mambĩrĩirie mĩhango ya kũgũra na kwendia njiko cia kĩrĩu nĩguo kweheria arĩmi ũhũthĩri-inĩ wa mwaki wa ngũ amu nĩ ũrekagĩrĩria ndogo njirũ rĩera-inĩ. Rita rĩa mbere twagũra njiko 112 itiathire ona rĩkiumia itaĩnthiru, icio nĩ ciathirire, twacoka twetia ciĩngĩ na icio twĩtĩtie nacio nĩ kũthira irathira. Koguo nĩ mũrandi wĩna bata mũno nũndũ tũkoretwo tũkĩũthĩra riko rĩa mawe tatu rĩrĩa rĩrutaga ndogo nyingĩ mũno, ndogo ĩrĩa ĩtũmaga andũ marware, wĩthia andũ marwara mĩrimũ ya mabũri na metho.
Huu mradi ambao tumekuwa tukiufanya katika mwaka moja ambayo imeisha, tulikuwa tumepata donations kutoka kwa Mitsubishi Corporation Fund for Europe and Africa, na hii pesa ilikuwa ya kuhakikisha kuwa tumeweza kusaidia wakulima wa kahawa kutoka kwa ile mbinu ya kupikia kutumia mawe tatu na kuni. Ihinda-inĩ o rĩu arĩmi aya nĩ marathondeka makara kuma kũrĩ makore ma kahũa marĩa makũnyihia ũhũthĩri wa makara ma mĩtĩ, ici arĩ njĩra cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Makara mau tũrathondeka tũratũmĩra tuene na kwenderia andũ. Nũndũ ta rĩu mũthenya wa mweri 19 twaina promotion Kĩbũgũ market. Na andũ magũrire njiko mũno community na makĩgũra makara mau. Koguo makara mau nĩ ma mũndũ wothe. Arĩmi arĩa matangĩhota kwĩgũrĩra njiko ici nĩ magunĩkĩte nĩ ũteithio wa thathaitĩ. Ũhũthĩri ũrĩa arũgamĩrĩri a thathaitĩ no maugĩte nĩ wamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Riboti ingĩ nĩ atĩ arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte nĩ marahinyĩrĩrĩka kĩmũhuko nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũratũma mathiĩ hathara thĩinĩ wa ũrĩmi wao. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ arĩmi a ng'ombe cia iria o ũndũ ũmwe na arĩmi a ngũrwe. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Mũciĩ-inĩ kwa mũnene wa Gacoki mwena wa Kagumo Kirinyaga ya gatagatĩ, turacemania nake agĩtinangĩria ng'ombe ciake cia nyama mahuti thutha wake wa gũtiganĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ kĩrĩa augĩte nĩ thogora wa igũrũ wa irio icio. Mũrĩmi wa ng'ombe ndagĩka ĩno ũrĩa ũrarĩithia ng'ombe ndĩgwĩciria gũkĩndũ arona kĩrĩa arona kĩnini thĩinĩ wa akorwo nĩ ng'ombe cia iria, no tũbeca tũnini o twakũgũrĩra ng'ombe mũtu ũtaragũrĩka, tondũ ngunia ĩmwe ya irio rĩu ĩruma ciringi 3,000, ngunia ĩrĩa twagũraga 2,200 na 2,500. Mũnene aratarĩria atĩ kuona atĩ thogora wa irio cia mahiũ no ũthiĩte na mbere na kuongerereka, we atuĩte itua rĩa gũcenjia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nginyagia ng'ombe cia nyama, na iria arauga atĩ no hathara kũrĩ we. Nĩndĩrarĩ na ng'ombe cia iria, ndĩrageria gũtigĩtuĩra itĩrauma iria ite mũtu, rĩu ndĩrona rĩu wĩra ũcio waritũha mũno, rĩu ngakĩgeria gũkĩgarũrĩra atĩ kũrĩithia cia nyama, nacio irio ndathiĩ ngakora itirakĩgũrĩka, tondũ nayo ng'ombe ya nyama ĩtĩngĩkũbe mbia ndagĩka ĩyo. Aratarĩria atĩ wona irio cia ng'ombe ciathiĩ na mbere na kũgĩa goro, iria narĩo nĩ rĩgũkorwo rĩkĩgĩa goro makĩria, kuona atĩ mũrĩmi ndagwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrĩka makĩria. Twakĩaga irio cia ng'ombe maica no mekũthiĩ na mbere na kũritũha, tondũ iria no rĩkũthiĩ na mbere na gũkorwo rĩna goro, na bata thirikari ĩkĩgũithie o mũtu, arabu iria naro ningĩ rĩkorwo rĩna goro. Peter Kabebi nĩ mũrĩmi wa ng'ombe na ngũrwe, na aratarĩria atĩ thogora wa irio cia mahiũ no wambatĩrĩte makĩria, ũndũ ũrĩa ũratiga mũrĩmi atarĩ na baita o yothe. Ũrĩmi nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ, tondũ wathiĩ mwena-inĩ wa kũgũra irio ũrakora irio cia ngũrwe ndagĩka ĩno irakinya 3,000, ũgakora rĩu ũrĩmi nĩ ũritũhire, rĩu nginya ũgakĩrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũruta, tondũ maũndũ mothe me igũrũ. Arauga atĩ kuona atĩ rĩmwe ngũrwe nĩ irarema kũheka irio ici, iratindĩkĩrĩria mũrĩmi kũihe irio mũthemba ũngĩ, kuona atĩ ngonia ĩmwe nĩ ĩrakinyia ciringi 3,000, ũndũ ũrĩa arauga atĩ thirikari ĩrĩa kũiyũkia wathani nĩ yagĩrĩire kũrũmbũiya arĩmi aya na njĩra ya kũmanyihĩria thogora ũyũ. Rĩu ũrakora ona iria ũrabe ngũrwe gũkĩra ũbe iria ciagĩrĩire, ũrabe irio cia thĩ, ũgakora ũrabe kĩndũ ta borandi na yagĩrĩirwo nĩ kũrĩa swendi wina. Rĩu ũgakora nginya mĩkũrĩre yacio ĩtirakũra wega, tondũ nĩ wagire mbia mũbuko, ũgakora gũtirĩ kĩndũ ũrona ũrĩmi-inĩ. Rĩu arĩmi aya morĩtie makinya manarua matacũkio nĩguo kũgitĩra mũrĩmi kumana na ũritũ-inĩ ũyũ. Tũngĩenda rĩu ako thirikari ĩroka ĩno njerũ ithuĩ mwananchi wa kawaida ĩtũhũmĩrĩrie, ĩtũhate kũrutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha indo iria ici igote gũcoka mbei ya thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000 na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega ina gate mae na thitima. Ofisi cito ciĩ Rũai Town kana Roiro, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Kuria career yaku na ihenya na guthomera Jordan College Thika. Riu nĩ tũrakũria apply thĩinĩ wa intake ya September 2022. Jordan College nĩ marahotithia andũ othe kwĩgwatĩra gĩthomo gĩa kĩmabũrũri. Twĩna makĩria ma kothi 80 cia diploma na certificate hĩtũkie nĩ thirikari iria nĩ catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Rĩu wĩna ciringi 550 wĩna broti ya 50 by 100 kũrĩa Landless Makongeni Thika iria ũrenderio nĩ Tunza Realtors. Gũkũ nĩ kũndũ prime mũno, kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara. Broti ici cihakuhĩ na MKU Graduation Grounds, cihakuhĩ na Barracks na Ananas Mall. Oka wĩgwatĩre broti yaku na 550 itanathira. Kuona broti ici andũ matwaragwo o mũthenya. Ũhoro makĩria macerere kũrĩa Maisha Heights Thika Town. Thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. O rĩngĩ thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409.
Tugithi na mbere obitha a uthuthuria wa wikinae kuma Kikuyu ni mahingirite muiritu umwe wa kirathi gia form 1 uria urekuirwo gukorwo oragire ciana ciao 3 na mwihwa wake kwa muciĩ itũra-inĩ ria Gikambura county-inĩ ya Kiambu. Ni ciiko irekuirwo gutafanio mwaka muhetũku wa 2021 na gucoka kumburira aciari ake aria maracokire gukorwo makimwitanira nigetha hũngwo mahuri. Mwikwirwo uyu aratanywo kuhingurirwo thitango cia uragani ta uria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Murutwo wa form 1 wa miaka 15 ni atanyitwo gutwarwo igoti-ini agikuirwo kuraga ciana ciao 3 mwaka muhituku na gucoka kugera ngero ta ino kuri muihwa wake mweri muhituku. I wish to confirm to you that this office, that is DCI Kikuyu, is investigating a case of serial murder of 4 minors which happened on diverse dates of last year and this year. The minors were murdered at the Gikambura village of Kikuyu sub-county, and the fourth one was murdered at Githega village within Kabete sub-county. Niguo ndeto ici ciumbuke kuratuika murutwo uyu wahurire thimu mucii na kwira mamawe atige gutangika gucaria uria woragire mwana wake, na niho aciari na arutani ake makinyukirie ikinya ria kwaraniria na murutwo ucio, na ikinya gwa ikinya akiheana rugano rwa ngero iria akoretwo akigera. We wish to confirm to you that we have arrested a key suspect in connection to the murder of the 4 minors. The suspect is detained at Kikuyu police station and is helping us with the investigations. Ikuũ cia ciana ici igituma kugie na njatukano gatagati ga family ino ni gwikuanira, na riu makienda uthuthuria urikirire niguo kumenyeke gitumi kia muiritu uyu gukorwo akigera ngero ici. But we have put in place all the legal frameworks that are supposed to be put in place when a minor is being processed to appear in court. Authoritatively, we cannot confirm our mental status because that one shall be done by a psychiatrist. Kuringana na ofitha uria urugamirire ruhonge rwa DCI Kikuyu George Muriuki, matanyite kuhingurira muiritu uyu thitango cia uragani igoti-ini rinene ria Kiambu kuria maratanya gukahoya ihinda niguo marikiririe uthuthuria wao. Investigations are at an advanced stage, and to avoid jeopardizing investigations, we are not going to disclose the nitty-gritties of the matter. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gathega Kabete county-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri thi yothe niruo World Health Organization, Kenya ni bururi wa gatandatu hari kuingiha kwa murimu wa meciria thiini wa gitaru kia Africa, ugituika wingihite muno ni undu wa andu kwaga umenyo wa dalili cia murimu uyu, na niguo kunyihia namba ya aria mari na thina wa meciria, thirikari irathingatwo kunyitanira na honge cia andu kiumbe niguo guthomithia na gwaka ceceni cia kurigita mathina ma meciria. Mututho kwa murimu wa COVID-19 bururi-ri ni wacũngĩrĩria mĩhang'o mĩingĩ gũtharara iria ni vamwe na biashara na andu amwe gutigithwo wĩra kuria meyonagĩra ũboco wao wa muthenya. Maũndũ marĩa mega Ngai ekĩte ni undu watumire engi gukora matari na mwĩvoko na kumaritũvĩria mũtũrĩre na gũcũngĩrĩria engi kunyitwo nĩ mĩtangĩko ya wĩingĩhĩrwo nĩ meciria. Anytime kumekuwa na a downward trend katika economy, pia iko associated na ongezeko la magonjwa ya kiakili. Ni kumana na undu uyu thirikari inyitanirite na andu kiumbe na kwambirira mivango ya gutethia andu gwitethura kumana na mirimu ya meciria, na varia muvuri biashara Lois Njagi na uria gwa kavinda kamwe anekora atikari ya mirimu ya meciria ambiriretie ceceni ya gutethia aria magumiritwo ni mirimu ino mwena wa mbere ya muhuro kaunti ya Embu. Ni ndonire andu mena thina, especially andu anini rike nini kuma miaka 45 gucoka na thĩ tondu wa stress. Again Ngai akinjariria
akinjira ndenda kwanza gutuika mutarani tondu thomete counseling no in the process ngai akinjikira undu wa kuthondeka rehabilitation. Kama wataalamu na madaktari tuna recommend si tu dawa ambazo zinafanya kazi, lakini pia mazingira, ushauri. Kuringana na ataaramu a ugima wa mwiri, atumia nio makoragwo makigomerwa ni mirimu ya meciria, no namba ya arume aria makoragwo makiruta muoyo kumana na mirimu ya meciria ni nene gukira ya atumia aria makoragwo makivoya utaarani kuma kuri arigitani. Wavulana ama wanaume ndio ambao wana complete suicide, yani wanaweza kufa. Wasichana wako na more attempts but men have more completions. In terms of mambo kama msongo wa mawazo na depression, tunaona kuwa ina affect wa mama zaidi ya wanaume. Tumekuwa na tunajaribu kujadili kwa nini wanawake wanakuwa affected more, lakini tunaona one ni kuwa wanawake wanatafuta matibabu zaidi ya wanaume. Ni wega gutaro na kuitikira na kuitikira kwanjiriria muturire ringi. We are encouraging people waacha na mambo ya drugs nigetha mahota gukuria mitore yao na mahota gukura wene. At the same time no tukiencourageaga andu mundu angeigua ena thina etikire guthondekwo. Na niguo kunyithia namba ya aria maranyitwa ni mirimu ya meciria, bali na vata ya ministry ya kithomo kwambirira mathomo ma mirimu ya meciria thiini wa mathukuru guku aria magumirwe ni mirimu iyo magitaro kuvinguka ari ta njira ya kwambiriria thavari ya kurua na mitangiko ya meciria. Rando Riva Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Mbetagwa Peter Mongai. Haya, na tukirora ciĩgiĩ mathako ni ati anyitite mathako-inĩ ma mĩbira kaunti-inĩ ya Nandi ni matetete makiuga mwaka-inĩ ũyũ thukuru cia secondary itinakorwo ikihe arutwo mahinda maiganu ma guthaka mĩbira ya magũrũ o ũndũ ũmwe na ya moko. Magitongorio ni mwandĩki wa rũhonge rwa mathako kaunti-inĩ ĩyo niwe Kennedy Tanui Ofithaya maugĩte mashindano ma mĩbira ni maronanirie ati arutwo matiarĩirie kũigana kũrika kĩharo ũndũ ũrĩa ũrahingĩrĩirie thukuru nyingĩ nja wa mashindano. Marĩtie hĩndĩ ya mathako ma arutwo a thukuru cia secondary kuria imwana cia Cheptio High irahũrire aruna ao a Moi Kaptuko seti 3-1 mũbira-inĩ wa volleyball, no airĩtu a Cheptio marahũra aruna ao a Coast Rai na seti 3-1. Serikali kuu ikiongozwa na county director wetu wa Nandi kwa kutupea siku moja tu ya michezo hapa. Sote tunaelewa kwamba sisi ni source of champions, na kadiri ya vile wanafanya county director na quality assurance and standard wetu akiongozwa na bwana Odongo, sijafurahia na hatujafurahia kama wadau wa michezo. Ni ngatho cia mwanya ni unyitanĩru waku. Hau niho turekĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro Thaa Ithatũ. Gucokeria ngatho cia mwanya ni ũndũ wa kunyitanĩra na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginyagia ndagĩka ĩno. Gĩa no ũtukũ mwega, tucemanie rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Njĩtagwo Winrose Wangui, memerekia witũ na rũthiomi rwa Cikoni wa Ngari wa Macharia. Nire wona gwiciragia ni uthire kari ki nwacemania na mbugi wake kiugo kiume wega iguthere mai mekuo utesti kindu giothe gikuo utananje gwika atiri ndirarithia ki niki kiratuma ikare ugituaga nduraigua imukenu hindi ya mutai na karani with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiita itano giakwa ri